Barabara-ini ya Kagundo guku Nairobi nikuo itura ria Mowlem rithinikiriirie na guku Aikari matikoretwo makiona toro amu makoretwo makiagagio ni turia nime turia tukoretwo tukihahama migunda yao. Tugioka guku mugunda tutiakorire kindu na nitwahetwo ni thirikari tukiro turute wira turikare kuo no kuma riu mwaka ne tuonete thina muingi muno andu mareta Kiambu magoka magatunyanaga mugunda karia gatari na mundu. Nao muiria mbu ya Aikari aya itikitwo itinga nirikinyitie mwena uyu na kwambiriria kumomora kanitha wa PCMA hamwe na thukuru igiri iria ciakitwo mugunda-ini wa kanitha uyu iria enecio ni aigithia akuma nja wa bururi. I don't know what to do. Me, I'm here. This is my home. This is my home. I have nowhere to go. Even if I told them last week, even if you break my building, until the last moment, I will be there because I have no other home. Na kuona cira wa mugunda uyu wi igoti-ini, Aikari nimeyumiritie na guthatia umomori uyu magikinyiriria nimehariirie kurwirira ihoto ciao. Ndi nyumba niguo ndaigua kwage na mbitika, ndaigua ni andu a Kiambu ndondora moka kumomora. Hindi ya tuma twakorwo kuguo andu moimite nja na ngeti ni hingure na ithuĩ twatonya kuo tukirora tuona ni ruthingo ruramomorwo no ukiuria ndirenda kuria ati marikia gwa mukorea ri matigwicoka magioka gwitu murimo uyu gitondu ithuĩ tutire na hinya ta mukorea. Undu wa kumakania ni ati maabitha borithi aria mabatie gwitika mbu ya Aikari aya nio makoretwo makinyitanira na turia nime hari gukinyagiriria kihoto kia ene migunda ya ona makiria. Umuthi ni muthenya wa thoni muno itinga kuingira guku kwa mukorea na ni turigiceirio kinya ni borithi twarigwo uria ciaingirira turareherwo matinga marugamiriirwo ni borithi moka mamomore mucie wikaritwo ni ciana wina thukuru wina ciana itirateithika. Aikari aya marekwa makoretwo magithagathagia mu matire na taitu na koguo gukinyira kihoto kiao gikoragwo gigibarwa kiritu undu uria utumaga makue ngoro na metikire gutunyukithio utonga wao meroreire. Andu acio ni makoragwo me powerful kenjugi uguo kaigua ringi ni mara involve very senior government officials riu kaingi we individual ni uremagwo nginya kwari undu you just give in. Turenda taitu na mheshimiwa our president Uhuru Muigai Kenyatta, sisi tunaomba utusaidie, serikali saidia. Angikorwo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ndegukinyirwo ni kiriro kiao mehitite matigukorwo na undu ungi otiga kuoya watho moko-ini mao. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara.